Owen Wanjiku kutoka Kikuyu, mahali huyo jamaa Ichung'wah ataongea vile anataka. Tunataka kuongea siku ya leo, tuseme kila mmoja wetu alisikia juzi rais akiongea. Rais alisema wameandika walimu 56,000 in Kenya. Ukifanya average ya hao walimu katika constituency yako, muko na walimu 200. Tukasikia pia maneno ya nyumba hizi za housing, wakasema, akasema pia wameandika 120,000 youth. Wagapi wameandikwa hapa Kikuyu? Vijana wetu wanafinyika hapa, na tukizunguka tunaona ni vijana kutoka wapi wale wanakuja kufanya kazi hapa Kiambu. Ukiangalia kampuni kama KPLC wamejaza watoto wao hapa, na watoto wetu hapa bado wanahangaika. Ukiangalia huko Kikuyu wameanza kuangalia mashamba. Tuko na shamba kama ya Kari, wanataka kukula hiyo ati ni affordable housing, na tunajua wale wanatembea huko usiku. Ukiangalia huko Kabete kuna shamba pia ya Shura, walijaribu kuhamisha ione kama, ne kama iko Kikuyu ili waweze kuimba. Tuko macho na tutakaa gangari na tunawauliza tutokee sisi wote tukemee hii serikali tondũ nĩ tũhatĩrĩirie andũ aitũ tũkombete nginya tũgakomba mbia India, na nĩ mũĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ gũkomba mbia India. Mũhĩndĩ ndagũtũhe ũikaro, na nĩkĩo mũrona mũnene witũ ndarũgamaga Kenya nĩ gũconoka nĩguo Kenyans matikamũrie ciũria. Ongorwo nĩ ũcio wĩ harĩa Kikuyu, ũcio nĩ tũkũdiu nake rĩu ona thukuru gwatuĩka no kũiyĩrwo iyĩirwo. Twĩ hamwe, twĩ hamwe andũ aitũ, tũthiĩ thabarĩ twĩ hamwe na tũtigatiganĩrie kĩama kĩa Jubilee. Ĩyo nĩyo nyũmba itũ. Asanteni. Ngĩsapoti hau ha, ngĩsapoti hau ha mũthuri ũyũ gwĩtwo Owen. Andũ a Kikuyu, hena ũndũ ndĩrenda mũmenye. Barabara iria ciothe ciatunyanirwo iratwarirwo kũrĩa Ketri, kũu Kari na, na kũu Vet marakua nĩ to maraiga nĩkuo marenda gwaka nyũmba. Mumere to mĩgũnda ĩyo mũthũngũ atanoka yarĩ ya maguka maitũ magĩtunywo, na tũtingĩtĩkĩra ĩthiĩ. Andũ othe mumere na Kĩmani wa Ichung'wa menye Kabete nĩ gũtinanio atinanirio agĩtuĩka nĩ Kabete na Gĩkũyũ. Kĩkũyũ kũu guothe mĩgũnda ĩyo ĩrĩ nĩ itũ, kũrĩa guothe twĩtaga kwa hai, na ndĩgũthiĩ. Thank you mũno.